Urerorera Kameme TV. Ni ngatho muno makiria gukorwo tukinyitanira nawe muthenya uyu wa umuthi hwaini uyu mwega thiini wa mutamburuko witu wa mohoro umuthi ari keri ga kiumia tukiinikiriria mweri wa muoria nyoni muthenya wa rucio tugakorwo tukiingira mweri ungi mweru wa mugaa wa keri ni mwihoko witu wigutindia thayo na wi muhoro haria hothe ukiri twitikirie tukurehere maria twatinda tugikuhaririria muthenya wa umuthi no mbere ndaya reke twambe tukurehere matemo ma maria mari thiini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa mohoro. Mamwe ma maria tukuhariririe mutamburuko-ini wa mohoro. Namba ya andu aria makwite kumana na mutino wa nyumba kugwa mwena wa Gacie kaunti-ini ya Kiambu ukinyiria andu 3 thutha wa miri ngiri kuonekana umuthi. Mimi natosheka na askari yeyote ambaye ameletwa hapa. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kunyururia bunge aria marenda guthuthuria kiria kiracungiriirie mogaruruku maugitiri mucini gwake Karen na Eldoret. We are keeping a child at home and the child is not in school, we shall arrest them. Aciari aria mena ciana ciao itaingirite kirathi gia form 1 kurutirwo mukana wa guikio ngono gwikinyiria gatano ga kiumia giki. Na Shemania na Catherine Waithira kuma kaunti ya Murang'a na uria watigire wira wa karani wa fegi na akihugukira urimi wa hoho. Tutekeria riu tukuihurire mutamburuko witu wa mohoro wi wothe kuma kuri nie Gathoni wa Ng'ang'a ikunyita ugeni twina wagaki wa muthoni uria uri mwena uria ungi agitwathirira na njira ya ciiko. Tukiambiriria na mohoro maitu ni ati namba ya andu aria marakuire thutha wa nyumba kumomoka muthenya wa ira itura-ini ria Gacie kaunti-ini ya Kiambu ni ongererekete na gukinyiria andu 3 thutha wa miri ngiri guthikurio kiroko kia umuthi. Kwa ihinda riri mihango ya gwetha miri makiria nirikitie gutirihwo gukuhonge iria cihokeirwo waki wa nyumba ikiambiriria uthuthuria wa niki kiracungiriirie nyumba eno kumomoka na maabitha borithi makiambika mihango ya gwethana na mwene nyumba iyo. Wangui wa Muiruri niwe uratuhingurira na riboti ino. Ni mutino uria uraumirire muthenya wa ira mathaini ma thaa 9 cia muthenya kuria nyumba ya gorofa 5 iramomokire na gutiga andu 3 aria ni arume eri na mutumia umwe makwite. Mutino uyu uraumirire hindi iria waki wa nyumba ino urathiaga na mbere guku aria mahonokire magitariria uria kurathire na mbere. Twathie twakora na nyumba yago arata aria tuma nao twaingira thiini twaigua andu magetana twaingira twageria kumateithia na twahota kuruta wĩra. Ni haria nyuma handu hega tondu nyuma tande handu karima dina hutio ni kindu no ngima niguo njiguire ruo guko baru. Kuringana na aikari a itura riri nyumba ino ni irakagwo na ihenya inene muno na nginyagia ni matetete ri gorofa ya 3 indi gutire ikinya ria tacukirio kuona waki wayo no wathire na mbere undu uria wikiritwo mukonde ni gavana wa kaunti ino James Nyoro uria ugite mwene nyumba ino ni andikirwo marua ma kurugamia mwaka uyu indi ndaigana gwika uguo. Ithuĩ twina marua twandikire mundu uyu mweri 7 mweri wa
mũgwanja na no to make marũa mau available o kũrĩ andũ othe marĩa erirwo a stop gũthiĩ na mbere na mwako kana arute plan approval no ndastopire na ndarutire approval na muno ũrĩa twĩkaga twaheana 7 days tuthiaga tugatwara mũndũ igoti-inĩ. Kurerikana waki wa nyũmba ĩno wambĩrĩirie mweri wa 2 mwaka ũyũ, gũkĩrĩkana ndĩrakagwo na ikĩro iria ciagĩrĩire, kĩũria kĩnene arĩ nũũ wagondereire wĩra-inĩ wake. Now we have managed to retrieve 2 bodies, 1 male and 1 female, and the bodies are yet to be identified. The director said 1 male, 1 female, and that brings the total fatalities to 3. Otherwise, all information is ongoing. Kũringana na maabitha rũhonge rwa NCA, ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino ũyũ nĩ wambĩkĩtwo, na arĩa mekũnyitĩkana magondereire wĩra-inĩ wao nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. So when they were here on 7th of July to give a stop order, that's the time the building was also springing up very fast, so we were able to spot it, and we arrived on 21st of July. We also gave a stop order. Nginyagia rĩu mwene nyũmba ĩno na ũrĩa ũrarũgamĩrĩire waki matirĩ mareyumĩria, gũkĩrĩkana nĩ mathiĩte rĩũrĩro. Nake County Commissioner wa Kiambu Wilson Nyaga akiuga nĩ megũtigĩrĩra andũ acio nĩ manyitwo na mahingũrĩrwo thitango. The end of this project has not been found, but we are going to find him. He is known. Even his last, the last place he was traced, we know. He will run, but we'll catch up with him. Ngĩribotera Kameme TV. Ngatho muno makiria wa ngui wa Muiruri ĩyo nĩ riboti ya kĩha muno makiria tuthingi ya kĩha maabitha borithi nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mũndũrũme ũmwe ũkũrũ wa mĩaka 35 na ũrĩa ũrekũĩrwo gwĩthara thutha wa kũũraga mũirĩtu mararĩ ndũgũ nake itũũra-inĩ rĩa Lakeview kaunti-inĩ ya Naikuru. Kũringana na mũnini wa County Commissioner wa borithi mwena ũcio Eric Wanyonyi, mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio uma na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ gũkũ ciĩga ciake cia thiri ikiura thakame, nakuo itũũra-inĩ rĩa Likie kaunti-inĩ ya Laikipia, famĩlĩ ĩmwe no iracakaya gĩkuũ kĩa ithe wao wa ũkũrũ wa mĩaka 58 na ũrĩa ũroragĩirwo nyũmba-inĩ gwake nĩ andũ matoĩkaine. Mĩhang'o ya gwethana na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo kũũraga mwendwa wake itũũra-inĩ rĩa Lakeview kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ yambĩkĩtwo. Kurerikana atĩ mũndũrũme ũcio Moses Leparani ũkũrũ wa mĩaka 35 nĩ ũratafanirie njũragano ĩno. Alipata mimba akaacha, sasa akaanza kulea, alizaa na akaanza sasa kulea. Sasa kazi yake ilikuwa kulea mtoto. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa County Commissioner sub-county-inĩ ya tauni ya Naikuru Eric Wanyonyi nĩ ugĩte mwĩrĩ wa Martha Waithĩra wa ũkũrũ wa mĩaka 33 ũhithũkirio nĩ mũrũwe wa mĩaka 10 kũrĩa thandire mbu na gwĩtĩkwo nĩ andũ arĩa maikaraga nao buroti arĩa macokire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi. Huyu jamaa alitoroka na akamfungia ndani. Wenda ikaonyesha kwamba alijua ni kitu gani ambaye alifanya. Kurerikana area ya makoretwo magĩikara hamwe kwa makiria wa mĩaka 3 na kũrĩa mararĩ na ciana 2 cia ũkũrũ wa mĩaka 10 na mĩeri 4. Mwili umechukuliwa unapelekwa kwa kufanyiwa postmortem, ndio tuweze kujua ni lipi mama aliwawa ama alikufa kwa njia gani. Kũgena kwa mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 4 na ũrĩa ũrarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 19 nĩ arathecangirwo na kahiũ nginya gũkua hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Kuresoi, agĩkũĩrwo gũtuma ndũgũ ya kĩwendo na mũtumia wene. Kurerikana mũrutwo ũcio arakorereirwo nĩ mũthuri mwene mũciĩ marĩ nyũmba-inĩ gwake magĩkenia na mũtumia wake mbere ya gũtharĩkĩrwo na kahiũ ka njora kũrĩa arathecangirwo maita maiganona. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde DCIO wa Kuresoi Peter Bonyo nĩ ugĩte mũrutwo ũcio nĩ arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Olenguruone na thutha ũcio gũtũmwo thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 kũrĩa arakuire agĩtangĩkĩrwo.
Na kwa gĩcagi-inĩ kĩa Likie taũni-inĩ ya Nanyuki gũkirĩte kĩeha thutha wa andũ matoĩkaine gũtharĩkĩra mũthuri wa mũciĩ ũyũ na kũmũraga na njĩra ya kũmũtemanga. Watu hawakuchukua kitu chochote kwa nyumba, ni kuua tu waliua mzee na kisha baadaye akaondoka. Napata ripoti ya kwamba hata 2 weeks ago again walikuwa hapa na wakatoroka. Walichukua tu mzee wakaanza kumpiga panga. Sasa hapo ndio hiyo harakati mzee alifariki. Kũrerikana mũthuri ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 58 arahofanĩirio gwake nĩ Gathoni ya ekinaĩ ĩthaĩte na mabanga na njora mathaa-inĩ ma 2:30 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Nikapata mama amelala, ameketi huko chini na mzee amekalishwa hapa kando. Damu imemwagika kama alikuwa amegongwa hapa front na nyuma. Ndio alikuwa ameketi tu, ni damu ulikuwa unaona huko nyuma. Yaani hiyo kitu kasumbua, tukajaribu kung'ang'ana, tukakimbia, kuna boda, lakini nilikuwa nimemwangalia nikaa alikuwa tu ashaenda. Afitha munene wa uthuthuria kaunti-inĩ ya Laikipia Onesmus Towet nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nĩ mambĩkĩte uthuthuria wĩgĩmainie na njũragano ĩno. The police rushed to the scene, and indeed it is true that he was found lying on a sofa set in a pool of blood. Necessary action was taken. He was picked and taken to the hospital for first aid, but unfortunately he was pronounced dead. Riboti cia kĩeha mũno makĩria. Tũgĩtigana na icio, munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩire kĩene mũbango wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri gwatha minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ekinyie mbere yayo nĩguo atarĩrie kĩrĩa kĩratũmire mamũcenjerie arangĩri ake. Kũringana na Ruto, we nĩaiganĩrĩte na maabitha arĩa ahetwo a wathani wa matũra, na ũguo ambunge matibatiĩ gũteanga mahinda kwarĩrĩria maũndũ maya, no handũ-inĩ hake mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩria ũrĩa mũingĩ wa bũrũri ũkũgacĩrithirio ũgitĩri. Nongari wa Kamau na ndeto makĩria. Vikundi nĩ tu thutha wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwĩhĩrĩrio maabitha GSU arĩa makoretwo makĩmũrangĩra na gũcenjanĩrio na wathani wa matũra. Rĩu ũrugarĩ wa ndeto ĩno yothe ũroneka tũtaracoka thĩ. Mũthenya wa rũciũ, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i abatiĩ gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri nĩ ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire matacokie ikinya rĩa gũcenjanĩria Ruto arangĩri, ũndũ ũrĩa Ruto anyũrũrĩtie na njĩra nene. Tafadhali bunge la taifa la Kenya, mimi nawaomba wachaneni na kupoteza muda wa bunge kujadiliana sijui ni askari wa GSU watakuwa kwa DP ama ni askari wa AP. Mimi natosheka na askari yeyote ambaye ameletwa hapa. Kiaria hĩndĩ ya gĩikaro na hori biacara nini kuma Dagoretti ya rũgongo, Ruto nĩaugĩte gũtirĩ abitha wa ũgitĩri ũbatiĩ gwĩtwo bunge atarĩrie ndeto ĩno, na bunge mabatiĩ kũhang'ania na ũgitĩri wa Kenya noti wake. Mie muda wao kupanga na kuhuzisha wale wanaosimamia usalama kuhakikisha ya kwamba tuko na askari ya kutosha wa vitengo zote katika sehemu zile tuko na changamoto ya usalama. Ihinda-inĩ rĩu wa Kenya ĩrĩ nĩ mambĩkĩte cira igoti-inĩ rĩnene makĩenda Ruto acokerio maabitha GSU kuona kweherio kwao nĩ mũgarũ na watho. Wanafanya sarakasi, mara badilisha security huyu, mara funga mkutano ile isiendelee. Wao watu hata mawaziri na Inspector General of Police wajipange, waketi walete candidate wao wa president wa 2022 ni nani, ashindane na candidate wetu wa hasla ambaye ni William Samoei Ruto. Wasipoteze muda wa bunge kwa kufanya mambo yasiyo na maana kwa mwananchi wa kawaida. Mirũrũ wa Weru na Angela mũikari cira-inĩ ũyũ maugĩte kweherio kwa maabitha aya nĩ gũkorwo arĩ mũhĩnga harĩ mĩrutĩre ya wĩra ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Maya magĩthiaga na mbere, arũmĩrĩri a Ruto rĩu marenda arĩa maratongoragia mĩhang'o ya kwendia BBI kũrĩ mũingĩ macũnge mũhera kũrĩ ya Kenya nĩ kũmateangĩra mahinda.
BBI was coming to create position for a few people. Wadosi watano wameketi wanasema tupange hii Kenya. Ile BBI ilikuwa ni ya kutengeneza viti 5. Na hiyo maneno imekwama, na ndio unaona wanashida pale Mombasa wakiumwa na kichwa. Kugina ku mutongoria wa Raila Odinga no athiete na mbere kuonania mweneni wa kuhitũkio kwa mumwe ma mendekithia maria marari BBI ni kuhitũkira njira ingi. It is not right that Mandera with a population of 800,000 should be getting 12 billion shillings, while Kiambu with 2.5 million people should be getting 9 billion. Girifotera Kameme TV retora kwa neno gari wa Kamau. Tugitirihe ikereka ria mbere ria mutamburuko wa mohoro ndugagifashie mitambo ni tugukorwo tugicokereria oro ringi tuthina mbere na gukuihurira maria tutigaritie. Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si ubet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayali tokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza Betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Jinland Housing Development Company Limited. Eu ni marawetira project jero iremo no akili mambogo. Uraheo broti na thogora wa kuma 200 na kuma no wale muru wa buri ni 500. Kore ya Juja Farm. Eu mena broti cia 550. Njira ya kuriha ni huthu tondu urabatara o deposit ya 100 icio ingi urihage ukahora. Aranĩria no muthi makuoni uri ungigira na broti na makunyithania na Equity Bank uge na njira huthu ya mirihire. Hura thimu 0724 252 828. Ningĩ no cirawabici Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza ghorofa ya kana room 408. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Atua tatu ndameiguire Kameme-inĩ 2019 igua andũ makĩrĩa makaria TV, makaria refrigerator, makaria indo nyingĩ, kwaigua no mũndũ nĩ arĩa 100 ngĩthiĩ ũguo njiguĩte ona niĩ ngĩambĩrĩria gũthaka, ngĩthiĩ ngĩthakaga nĩndĩaga ndanarĩa ciringi 100, ndanarĩa 250, rĩu nĩ ndĩrarĩire 100 rĩu tatua tatu niĩ nĩ ndona nĩ ama, nĩ tondũ yo nĩ hũthũ gĩthaka o ta 1 2 3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Thafuri mirongo iri muhari wa mugwanja andu amwe mehokaga ngari cia ita na angĩ makehoka mbarathi no ithuĩ twĩhokaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. Maono Lands Limited nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani wao ta the most promising land selling and subdivision company. Nĩ kiumia mweri 5 September kanitha-inĩ wa Soul Harvesters Church Dandora ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Jackson Karaja. Rwĩmbo nĩ rũgatongorio nĩ Martin Janet na igongona rĩgũkinyĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live kuma thaa 7 cia mũthenya. Nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa Maono Lands Limited kanitha-inĩ wa Soul Harvesters Church Dandora September mweri 5. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgoco Live ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ niĩ Martin wa Janet. Ũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya.
kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa wauga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkebarita in style. Aigĩtwo suga mami mũkawa kĩari oya tuogũtĩka mũrata waku kwĩhitha tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ nĩtũgwa gĩcua kĩrĩu Kikumu County ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Nĩ ngatho mũno makĩria gũkorwo tũgĩcokereria hamwe nawe tũthi na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro no tũtanamba kũingĩra. Ndĩrathoma ndũmĩrĩri cianyu. Chari Maina John urauga njũragano nĩ cingĩhĩte mũno kaĩ andũ manogania matangĩrekania mũndũ athiĩ njĩra ciake ikuũ nĩ nyingĩ mũndũ guothe Jehova tũririkane nĩ gathambi kuma Kĩrĩnyaga. Paris Joki wa Maragwa ũratwĩrorera kuma Maragwa town. Wa Maria wa Mai Mahiũ Kenya andũ nĩ maingĩrĩtwo nĩ roho mũru wa kũragana na maũndũ mena magigi ahoi Ngai nĩ mahoere bũrũri ũyũ. Mũndũ gwĩtwo Julie Kamau so sad indeed. Kagotho wa Handege marĩu njũragano nĩ cingĩhĩte mũno rĩu nginya Ngai agaikũrũkia marakara make. Sam Karao gĩkuũ nĩ mabũrũri ũyũ no Ngai aingĩrĩire ti kũron ti njũragano. Mara wa Wanjikũ rauga mũndũ anogio nĩ mwendwa wake kaba amũingate gũkĩra kũraga. Macio nĩ mawoni manyu na ndũmĩrĩri ya mũrathi na mbere na gũtũtũmĩra kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ rwa Facebook. Twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Na ndereti ĩgiĩ ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ĩronekana kwambĩrĩria kuoya mwerekera mwerũ thutha wa atongoria amwe arĩa makuruhanagio na mwaho wa Tanga kuga rĩu nĩ meharĩirie kũgĩa na gĩikaro na President Uhuru Kenyatta nĩguo kwarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Mũrũgamo ũyũ mwerũ wa atongoria ũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na mĩario ya ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ gĩbatiĩ kwaria na mũgambo ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Rĩu wĩigĩrĩrĩki mũnene ũkĩonekana gũtigara moko-inĩ ma President wa kana nĩ agũthagania gĩikaro nao kana ca. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. If the president has decided he wants to come back home and talk to us, we are more than willing. He can call us. We are available. Mĩario ĩno ya mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua nĩyo ya ica ikuhĩ mũno ya kuonania kũrĩ na nyota nene ĩrĩ ya kwenda gũcokanĩrĩria gĩtaro kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩkoretwo kĩahũkanĩte na mĩthingi ngũrani ya kĩũteti na kũrĩa amwe a atongoria makoretwo makĩnyita mbaru President Uhuru Kenyatta na angĩ makĩrũmanĩrĩra na mũnini wake William Ruto. He's our president and he's our friend. By the way, we have nothing personal. We have no issues with him at a personal level. Matuko-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ndereti ya kana Mount Kenya nĩ batiĩ nĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ndereti ĩrĩa rĩu ĩrehete hamwe atongoria ngũrani arĩa marĩ na ciama cia kĩũteti kuma Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũronekana arĩ kĩambĩrĩria gĩa gũtigĩrĩra Mount Kenya kũrĩ na mũgambo ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene. No itemi rĩa President gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra rĩkĩonekana rĩrĩ rĩa bata haha. Mostly we would want to discuss with him the stored projects for the roads, for water, and about reviving the economy. We think we can have a good discussion with the president because in our view,
That is what is most important. Niho president yaratwirire atiriri kanini itikirai kwaraniria na aciangi as long as mwario wao ni umwe wa kuga tunyitithanie kirima. Mwaka ujao hakuna kiti hata moja mimi nitasimama. Kazi yangu ni moja. Hii watu wetu ya Mount Kenya, mimi kazi yangu ni wa kushikanisha. No ona angikorwo president no etikire gutabania mucemanio ta uria ari wendi wa amwe ya atongoria aya, hari ona kiuria gia kana uyu ni undu ungiteithiriria hari guthimindira ngumo yake ya utongoria riri arorete kurikia itena riake ria wathani. That he can use the remaining 11 months to redeem his image and get back his legacy on track. Uteti wigie no ukanyitwo baru ni gitaro kia Mount Kenya gituro-ini kia o president ni umwe wa maria mahiuhitie ciende guku na kana ni gubatie ni gugatabania mucemanio wa kwaririria njira iria muingi wa Mount Kenya ubatie ni kurumirira ni kiuria kingi kireyumiria. But if he is to call us to talk about abandoning William Ruto, we have no time and we are not available. If he is to call us to discuss about his succession, we are not available. We think he should do what President Kibaki did. Just retire peacefully and go home and leave Kenyans to choose their next president. President Uhuru ni erigite gutabania giikaro na atongoria Mount Kenya thigiraini munini wa Iregi kaunti-ini ya Nyeri na kuria maundu matiganite megie ukuria wa gitaro giki maririirio ona gutuika aingi a atongoria Tanga matiari mucemanio-ini uyu na kugikinya ni kwagia na mucemanio urakuruhania president na ateti othe a Mount Kenya ona uteti wa gitaro giki no ucenjie na njira nene. Gutire murango no mwe tuhingite, gutire murango tuhingite, aria maumire magithie kundu kungi murango o uria maumire ti muhinge, o murango ucio maumire no macoke. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri. Aya, tukihugukira riboti ingi, thirikari ni rutite mukana wa gutacokiria ikinya ria kiwatho aciari aria mategukorwo matwarite arutwo a form 1 thukuru gukinyaniria muthini wa kiumia giki. Akiaria ari mwena wa Thika, Minister wa Githomo Professor George Magoha ni ugite gutiri murutwo no mwe ukuimwe mweke wa mathomo, akiuria aciari gutwara ciana thukuru-ini iria iri hakuhi na micii yao. Firigisheni ya gusharia arutwo aria matari maraingira kirathi gia form 1 no irathie na mbere. Umuthi Minister wa Githomo George Magoha akihungura itura-ini ria Kiandutu tauni-ini ya Thika kaunti ya Kiambu. Giki ari kiumia kia muthia mbere ya gutirihwo kwa mihang'o ino. Magoha ni arutite mukana kuri aciari aria matari maratwara ciana ciao thukuru, akiuga ni megutacukirio ikinya ria kiwatho. After Friday, we shall turn to the parents and to find out if we find that you are keeping a child at home and the child is not in school. These policemen have pingos. Ama yako hapana iko. Iko. We shall arrest them. Every child must be in school. Hari thukuru ciothe cia secondary guku bururi-ini gicunje kia 75 hari igana ni thukuru kuria arutwo mainukaga o muthenya, aciari makiurio gutwara ciana thukuru-ini iria ciri hakuhi na micii yao kuona itire na marihi. Every child must be in school. And I'm saying this because the only game changer in this country is education, which the government is providing free. Are we clear in this one? Ona gutuika hari kaunti imwe cikinyanirie gicunje kigana kwa igana kia wiyandikithia wa arutwo a form 1, kaunti imwe no cirekururia wiyandikithia uyu riu kirugamira gicunje kia 96 hari igana. Nyandarua is at 100%. Nyeri is at 102%. Then you go to Kirinyaga is at 97%. The other two, Kiambu and Murang'a at 94%. Maya magithiaga na mbere. Magoha ni oritie arutani a university cia muingi gwiciria keri iguru rigi mukana wao wa kuigamira thi, magitetia kwaga kuhingio kwa ngirimiti yao ya mwaka wa 2017 2021 ari hamwe na nyongerera yao ya mishara. So I would want to urge the lecturers, of whom I am one,
to be rational and realistic. If there was an agreement which has not been completely implemented, let them give us time. Because they know why. If it has not been completed, they very much know why. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Na riboti yo nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro rĩngĩ. Julie Kamau ndũgagĩkome tene, reke tũrĩkie mũtambũrũko ũyũ wa mohoro tũrĩ hamwe na ndũnagĩtwĩra ũraerorera ceceni ya Kameme TV wĩ mwena ũrĩkũ. Tũikĩrie ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nitwekereire na guthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, na cio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. The meter starts again at 0. Fires across goal, and Sterling's there to beat it. Niĩ njĩtagwo Julie Nduta Irongo kuma mwena wa Kahatia Murang'a, no mũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũũka gũkũ Haũlũ ngahota kũgĩra ngari ĩrĩa ndĩragũrire na bei ya thĩ mũno na ya mwanya, no ndĩmuonie ũyũ nĩ ũndũ wa ma tondũ Probox ona nĩyo ĩno ĩ haha thutha na Safi nĩcio ici. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haũlũ rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu, ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model Jumamothi ĩno ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892, account name wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Kamĩtĩ ya wandĩkani ya maabitha a ũgitĩri nĩ ambĩrĩirie mũbango wa gũthũrima wagĩrĩru wa ũgima wa mwĩrĩ na wa kĩmeciria wa maabitha a borithi matanyihĩire 100 rũhonge-inĩ rũrũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Eliud Kĩnuthia, ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũnyihia ciĩko cia njũragano gatagatĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ iria ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene oro mũthenya. Gĩtawa Wanjikũ na riboti ĩno. Ciĩko cia borithi kwĩruta muoyo na gũtabania njũragano kũrĩ endwa ao na mũingĩ bũrũri-inĩ cikoretwo cikiongerereka, ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na moritũ marĩa mageragĩra wĩra-inĩ wao. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa maabitha a ũgitĩri Eliud Kĩnuthia hĩndĩ ya ũthũrimi wa maabitha 65 arĩa megũkorwo makĩambatĩra ngathĩ ya kuma gĩkĩro kĩa OCS nginyagia gĩa sub county commander, njũragano ici cikoretwo cirĩ igũtha kũrĩ rũhonge rũrũ. Tondũ ũndũ ũcio nĩ tukuaga na ũritũ mũno na tukenda kũmenya mũruti wa wĩra eheria nĩki. No namba ĩno ya borithi ti atĩ nĩ ĩkĩrĩte mũno ĩrĩa ĩronekana sekta iria ingĩ, nĩ harĩa ĩno ya borithi nĩ yonekanaga mũno tondũ tukuaga
indo citũ cia wĩra nĩ indo ciĩna ũgwati mũnene mũno, na rĩrĩa mũthigari aga, tondũ mũthigari aikaraga thĩ wa watho, rĩngĩ aga kĩndũ gĩothe gĩa kwĩgũtha nakĩo, rĩngĩ akĩnyitaga kĩrĩa arĩ nakĩo. Nĩguo kũhukia ndeto ĩno, kamĩtĩ ĩno nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũthũrima ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ maabitha a borithi makĩria ma 100,000 guothe bũrũri-inĩ. Kũrora kana nĩ kara karingirwo, kana nĩ kũgũrũ gũthuaga, kana nĩ iru, kana nĩ aringirwo mũtwe, kana rĩngĩ nĩ arogire handũ agĩkũgitĩra we mwananchi, indo ciaku itikaiywo na indo ciaku itigathũkange, akĩringwo handũ akĩũmĩra. Tũrarora maũndũ macio mothe. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie gũkũ Nairobi kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa maabitha a ũgitĩri mathũrimĩtwo, na angĩ makonekana na mathĩna matiganĩte ma kĩmwĩrĩ. Thĩinĩ wa region ya Nairobi, county ya Nairobi nĩ tũrĩkĩtie na nĩ tuonete maobica 227. Aya rĩu report yao ĩna medical board. Thĩinĩ wa aya 227 Nairobi-rĩ, nĩ aigana mena wathe ũhiana atĩa. Njoke njikare thĩ na commissioners yakwa, tũrore o mũndũ agũgũteithio atĩa. Ũrĩa ũkinyĩte kĩwango atĩ biũ ndangĩhota wĩra ũyũ tondũ wa gũthua kana kĩrĩ, tũrore insurance yake ĩrauga atĩa. Kĩnuthia nĩareganĩte na riboti kana mũhuhu kamĩtĩ yake ĩkoretwo ĩgĩthũrima maabitha a borithi wagĩrĩru wa kĩmeciria tu. Gũtirĩ mwandĩkani ũngĩenda kũigua aruti ake a wĩra makĩrwo nĩ arwaru meciria, na nĩ mapio ti kĩhoto. Ũguo hau mũrandĩkire ũguo-rĩ, garũrai mwandĩke nĩ medical assessment. Ũguo nĩ medical in general. Na o hau no tũrarora atĩrĩrĩ, na tondũ ũhoro wa wĩra wa borithi mũritũ-rĩ, meciria make-rĩ, na nginya situation yake ya wagĩrĩru wake wa kĩmwĩrĩ na meciria-rĩ, kana onayo nĩ njega. Ũthũrimi ũyũ ũgũkorwo ũgĩkĩka guothe bũrũri-inĩ thutha ũcio riboti ĩkorwo ĩkĩrekererio, nĩguo makinya ma gũthaitĩra maabitha aya makorwo magĩtacũkio. Na ngũthiũrũrũka wothe ngĩcemanagia na aruti a wĩra, riboti ĩyo ndarĩkia nengerwo nĩ mandagĩtarĩ, riboti ĩyo nayo nĩngũgĩshare na anene akwa nĩguo tũhote kũmĩarĩrĩria na tuone nayo nĩ policy irĩkũ ciagĩrĩire, nĩguo andũ arĩa maruta wĩra ĩrĩa ĩtagwo strength ndigakorwo njugaga ndĩ na andũ 200 no arĩa ingĩtũma wĩra no 100, aya angĩ othe nĩ marathua. Kĩnuthia kwaragia hĩndĩ ya ũthũrimi wa maabitha a borithi arĩa marĩkĩtie mathomo ma ũtungata wa mũingĩ na marongoreirie kwambatĩrio ngathĩ. As you've said, and so within public domain, that the relationship between the police and the members of public is pathetic. So as a new sub-county police commander, I will do what is within me. For example, I will use the media. Nĩ ũndũ wa wongerereku wa ciĩko cia njũragano nĩ maabitha a borithi bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya wandĩkani wa maabitha a borithi nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa gũthũrima ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa kĩmeciria kũrĩ maabitha aya nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ ciahuka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ arugũrĩtie waki wa thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa level 6 kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Kabete kaunti-inĩ ya Nairobi. Thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na marĩrĩ 700 ũgũkorwo gĩtangĩkĩra maabitha ũgitĩri a ngathĩ ciothe guothe bũrũri-inĩ hatarĩ na mũthutũkanio. Mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi nĩ ũtũharĩrĩirie ndeto ĩno. Nĩ ũrugũri ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo gĩtangĩkĩra maabitha mbirarũ ũndũ ũmwe na maabitha kuma honge ciothe cia ũgitĩri bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ arĩ kĩguni kĩnene gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ wa maabitha ũgitĩri. Hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Kabete, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩ akĩrĩgweta rĩa kũnyihia mĩtango kwa maabitha othe a ũgitĩri. This facility is not just to cater for the welfare of the Kenya Defence Forces, but it is also here to cater for the needs of our police service, our KWS, our forest guards, our NYS, and all other agencies. Ningĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na itanda 700 nĩ gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri wa Kenya, kuona maabitha ũgitĩri nĩ magũkorwo maroretwo. But I must also emphasize that we have also agreed that we will also cater and help support civilian agencies as we move along. So it is the country as a whole that will benefit from what we are doing here.
And all this is part of our Big Four agenda. This particular initiative was conceptualized by yourself, and you directed that this must be able to serve the entire security sector. Ningĩ Uhuru nĩ augĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ gũkinyanĩria tabarĩra ya thirikari ya ũgima wa mwĩrĩ ya UHC ĩrĩa nĩ ĩmwe ya gatagatĩ ga itugĩ inya nene cia thirikari ya Jubilee. That we are able to give our citizenry our pledge of universal health coverage, and the same is also happening through the Ministry of Health across the country. Very soon we will be opening some additional hospitals here in Nairobi. Nĩguo ũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya, mũtongoria wa bũrũri nĩeranire kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ ingĩ cia mũingĩ iria nĩ hamwe na thibitarĩ wa Kenyatta, thibitarĩ wa Moi na thibitarĩ wa KU. We are building new hospitals at Kenyatta University, as well as a number of other hospital facilities that we shall be opening across the country to ensure that our people have access to health care, which I believe is the foundation of a sound, healthy, secure, and prosperous nation. Mwena-inĩ wake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na minista wa mbirarũ Monica Juma nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ kũhũra njeki ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya. Rĩu tabarĩra ta ici igĩtanywo kũrugũrio kambĩ-inĩ cia mbirarũ cia Kahawa na Isiolo. It adds to your list of legacy projects. It adds to the improvement of our health sector and therefore the productivity of our people. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Famĩlĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Jawatho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ kaire thirikari nene kũmateithĩrĩria gũcokia na mũciĩ mũirĩtu wao na ũrĩa ũramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kũgũithio agũithirio kuma ngoroba-inĩ ya igũrũ nĩ mũmwandĩki. Mĩrĩ Wanjirũ aumagarire gũthiĩ gwetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre Saudi Arabia mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, ĩndĩ mũtino ũkĩmũgũmĩra gatagatĩ-inĩ ka mweri wa mũgwanja na kũmũtiga atarĩ na ũhoti wa gwĩtwara. Kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire, Wanjirũ atũrĩte na thĩna wa mũnyiginyigi kuona nĩ agĩire na nguraro njũru. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina wĩna riboti ĩno makĩria. Kiriro kia minyamaro ya Kenya bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia no gĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra matanya ma ũgaciru makĩria kũrĩ ciana cia airĩtu makĩgarũrũka na gũtuĩka maithori moko-inĩ ma maandĩki kũraya na mũciĩ na makĩaga gwa kũũrĩra na wa kũmateithĩrĩria. Family ya Mĩrĩ Wanjirũ kuma itũũra-inĩ rĩa Jawatho gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru ĩrĩ na maithori thutha wa mwarĩ wao ũrĩa waumagarire mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũgũmĩrwo nĩ mũtino na kũmũtiga atarĩ na ũhoti wa gũthiĩ. Ninaomba tu nisaidie tu, naomba usaidizi wa jeshi akuja nisaidie anitumanie location naambia narudishwa msituni angalia Kũringana na tatawe niwe Mũmbi Matheri, mũirĩtu wao magarire gũthiĩ Saudi Arabia thikũ nyinyi thutha wa gũthika ithe mũciari. Thabarĩ ĩrĩa marauga makoretwo hau gabere makĩregana nayo, ĩndĩ Wanjirũ akĩhang'a na njĩra ciake na gũcoka kumagara akĩrĩrwo wĩra wa nyũmba bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Toni akoretwo akĩenda gũthiĩ tũkamũgiria, korecirie atĩa kĩnjĩra ĩhĩ ndronire nĩguo wega nĩguo hote kũrera ciana ciakwa. Ngĩkĩmwĩra tondũ nĩ ũgĩprocessete indo ciothe nĩ ndigũkũgiria. Nĩ thabarĩ kũringana na Mũmbi ĩtarĩ na umithio kũrĩ Wanjirũ kuma oro kĩambĩrĩria, amu Wanjirũ wanjirie gĩthagathago na mũmwandĩki mweri-inĩ wa mbere wa kũruta wĩra. Mũmbi akiuga maũndũ mathire na mbere na kũhacĩka kũrĩ Wanjirũ. Agĩtia mbeca ciake atĩ mũtumia ũrĩa amũririe atĩrĩrĩ, ũranjĩtia mbeca ciaku, ũranjĩtia mbeca ngũrutĩre kũ, ora expect njĩke magic. Shirũ agĩkira akĩnjĩra mũtumia ũcio nĩ amwarĩria ũru, ngĩmwĩra tondũ ĩkũraihu rĩ, we vumilia, we amba mũhe time.
na ciana ciake tondu mwarabu ni amwirire uranjitia mbia na niguo koragwo wi muru na ciana ciakwa ndwitikagira nginya guthaka na ciana ciakwa. Miario magiaga nayo thimu-ini yacokire kurengekana kumaiga nduma-ini ya uria Wanjiru wahana mihango ya kumwetha kuma kuri arata na aria mari bururi-ini ucio iracokire kurumirirwo ni video ino ya Wanjiru ari thibitari-ini umwe bururi-ini wa Saudi Arabia na atari na uhoti wa gwitwara. Ngigacokera rita ria keriri niguo Mose ahurire thimu akinjuria umeona, ngimuria nimeona, huyo ni nani? Akinjira ni Shiro. Ajira ni Shiro, ngimaka ngicoka ka video-ini ni mangiona ni Shiro. Riu kumania na hau nini ndakacambazire magrupu ma WhatsApp turatwika riu fomu ire kwandika ri kuria atumire mbeca ri tuthie karithiti ka bengi nigetha goke riu cibo ihurie maratathi mau macoke matwaro na guku na Ikuru ofisi niguo kuratwikire. Nigiko kigite family no na mitangiko kihiri ciuria cia uria Wanjiru egucoka na mucii githii na mbere na kumagia riu makiuria thirikari nene kumateithiriria. Riu kindu kiria turahoya thirikari ya Kenya through leaders particularly aria elected aria maratunga sheria ni wega at least maundu mambe marugamio nginya magie na mikakati iria yagiriire na nigetha ciana citu itige kumira. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Jawatho gicigo mbunge kia Njoro kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Iyo ni family ya Wanjiru igitia uteithio kuma kuri thirikari ni ihoya rio makoro magitegerwo matu na thirikari kihote kumarehera muiritu wao kuma bururi-ini wa Saudi Arabia nginya guku bururi-ini. Tugakihoka ihoya rianyu niri gukorwo rikihingio ica ikuhi. Tukihugukira riboti ingi riri mbeu njithi makoretwo magiteta kumana na ukunderu wa mawira. Umwe wao ni amamakitie thutha wa gutiga wira takarani wa bengi na kwambiriria urimi wa hoho. Catherine Waithira augite urimi uyu ni umuheaga mbeca cia kuhingia mabataro make na gukira wira wa kwandikwo. Guku akiuga thoko ya hoho ici ikuo na kuria arunake makoro makihimbiria urimi toria mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi aratutariria. Urimi niguo munyiginyigi wa bururi na Kenya ni ikoretwo ikigeria gwikirira muno mitaratara ya ugitiri wa irio niguo gwitiria ng'aragu. Urimi ukiya muiritu ti Waithira Maiyo na gutuma atiganirie wira wake takarani wa bengi guku akiingirira urimi wa hoho uria augite ni umuheaga mbeca cia kuigana. Ni urimi ubataraga mehaririria marumu kuona ni uhuthagira mai thumu ogwata kugia handu hagiriru ta greenhouse ya kurimira. Ndarutaga wira bengi ta accountant gicoka riu ngitiga wira bengi ngiuka riu ngithie mugunda full time ngambia riu kurima kiria riu niguo ndutaga niguo office yakwa. Ndathomeire mathabu no ndithomeirie urimi no ninjendete urimi riu urimi njukite ngimenyaga o miaka igithiaga riu ngatwika ndi experience riu na kurima. Agatariria mithemba ya hoho iria arimaga na uria citumikaga iruga-ini. Kuruga turugaga ya green no ici cia yellow na red iria maita maingi citumikaga gwi salad-ini kana tugeru kachumbari ugakimiria njithi ni kurika wega muno njithi ndikoragwo indurwo na hanini. Neno ya red na yellow cikona vitamin nyingi gukire no ya green. Waithira agatariria ati thoko ya hoho ikuo kwa uingi amuona hoho iria mendagia citiganaga thoko na haha agathaitha mbeu njithi kuingirira urimi handu ha gutura maugaga gutire mawira. Urimi ti wa andu akuru, andu aya nini ngina aria thomuri ndeke turime tondu onacio athomuri no tu marienda kuria. Na kuona guku itura-ini ria Matithi mwena wa Roko twendi ni kwaraga muno, Waithira akehe mwihoko wa urimi uyu. Urimi wa hoho ugituma Waithira gutiga wira takarani wa bengi kuona ni uri baita amu greenhouse ta ino mwako wayo utumagira ciringi 300,000 iria murimi akoragwo acoketie gwa kahinda ka mieri 3 hamwe na baita. Wakigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi Ndigi Magoro. Ritwa riakwa ni Mbui Mwangi wa Wokabi. Ni ngatho muno makiria wa Mbui wa Mwangi wa Wokabi ni guturehera riboti njega muno makiria ya muiritu ucio
Ngai arokirathima wira wa moko make na akimwararamirie mihaka. Twikirie oro hanini tugicokereria tugukorwo tukiingira iharo-ini citu koguo ndugagithi kuraihu. Get it,